Makĩaria taũni-inĩ ya Nyahururu, athuri aya a kĩama kĩa ma nĩmatetetie thirikari nĩ gwĩtĩkĩra gwakwo gwa ceceni ya arwaru a Ebola Nanyuki. Tukaigua tũrĩ a very uneasy na tũkarigwo nĩ kĩĩ hihi kĩngĩtũma andũ acio arwaru a kuma America mage gũtwarwo kwao kana ona kũu Congo marakiuma moke marehwo o thĩinĩ wa Kenya na mũno mũno makarehwo Laikipia County. Not, why not any other county? Marehwo Laikipia County. Andũ nĩ mambiria gwĩtigĩrwo andũ a Laikipia. Wathiĩ kũgeithia andũ kũndũ ũkerwo ĩ inyuĩ andũ a Ebola kana ũkerwo Ebola nĩ ĩrakinyire. Rĩu nĩ tũrambĩrĩria kũhahũka. Maugĩte ũgwati wa mbere ũng'etheire arutwo arĩa mathomagĩra thukuru ĩrĩ kambĩ-inĩ ĩno ya mbirarũ gwata aruti a wĩra akuo arĩa matarĩ maabitha a mbirarũ. Thirikari ĩroneka ta ĩrarehire ĩyo ya nja ĩrarehe kĩndũ gũkũ gwitũ kĩa hinya na waziri wa afya rĩ Adan Duale rĩ araria na hinya akĩhũraga gĩthũri akauga no nginya gwakwo tũkĩendaga na tũtie kaĩ akoragwo arĩ ũ nĩ tithuĩ tũmũrĩhaga na mũcara witũ na tax iria tũrĩhaga. Na akorwo no nyamũ ĩyo no ĩrutwo ĩtwarwo kũndũ kũngĩ ta kũu kũrware ya kana ĩgĩtwarwo ona ĩgĩtwarwo Eldoret kana ĩtwarwo na kũu Wajir ona kwanja ta na kũu Wajir ona andũ aingĩ ona kũu gũtigĩikaraga andũ nĩ mĩtitũ-inĩ. Athuri aya maugĩte hathara ya mũrimũ ũyũ nĩ yambĩtie kuoneka nĩ amu biacara nyingĩ ta cia ũgendi nĩ ciambĩtie kwaga ageni gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Tũrarĩ na andũ marokaga kuma Canada, Montreal. Nĩ marakanjire thabarĩ yao, mararĩ moke mweri 26. Na kĩrĩa kĩratũmire makanje nĩ ũndũ wa Ebola, tondũ nĩ mararĩ moke Nanyuki kuona Equator. Makauga nĩ mekwenda kũrũgama harĩa Equator ĩhĩtũkĩire, na Equator no ũmĩoneire Nanyuki. Nĩ marakanjire, rĩu ĩyo nĩ hathara twathiĩ. Nĩ andũ nĩ mokaga kwĩyonera nyamũ kũu Ol Pejeta, kũrĩ mathiaga mĩkaĩro Mount Kenya Safari Club, angĩ nĩ marahaica Mount Kenya. Na biacara ĩyo ya tourism nĩ biacara ĩtũheaga ĩheaga mũciĩ wa Nanyuki uchumi, mbeca nyingĩ mũno cia gũtũma uchumi wa Laikipia wa Nanyuki town ũkũre. Morĩtie thirikari gũteanĩria itua rĩrĩ nĩguo kũrangĩra ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ wothe. Na rĩu haha ti ũhoro wa kuga atĩ aya nĩ a one term kana nĩ two term kana nĩ kĩ. Ithuothe tũrauga atĩrĩrĩ, this is a deadly disease na yeherio hakuhĩ na ithuĩ na ndĩga na ĩthiĩ na ĩthiĩ na kũrĩa ĩgũthiĩ. Kwenda kũigua gũkĩario no kwagĩka gwĩthiĩ ũguo rĩ na biacara nĩ irahingwo rĩ atarii matiroka rĩ nyũmba itirakomwo rĩ ũgwĩka atĩa to ũkiumĩrire bara nawe ũgakiuga mbu tũtikwenda gũtũrio nĩ mbu koguo tũkwenda ũhoro ũcio ũkome ũtiganwo naguo twarĩrĩrio na tũtige kwĩhũrĩrwo gĩthũri nĩ anene arĩa tũhete wĩra witũ wa gũtũtongoria. Thai athuri. Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia.